Ndakoide murata na muthikiriria urigaro wa mana mwathani agocwo ni kaida kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira kiugo kia Ngai tukirora urutani uria tukoretwo twi naguo. Urutani wa kiumia giki ni urutani wa uria Ngai arwagirira ciana ciake. Jehova Nisi, Ngai muturwiriri kana Ngai federa itu ya uhotani, ni Ngai utweaga uhotani thini wa maundu maria mothe tutunganaga namo ma muturire. Tutihotanaga bara tondu twina hinya kana tondu twina uhoti, tuhotanaga bara tondu ni kuri Ngai utuhotanagira. Ni tucereirwo ni urutani witu muthenya wa umuthi na uria uthire na mbere Nduma na Voice, na nikio twacokera na nigetha andu mangimenya urutani uria tuma naguo muthenya wa umuthi. Na urutani witu ni guthie mbere ya Ngai no kera Ngai maundu uria mahana. Maita maingi ni tugeragia kuhithahithirira maundu riria turaria na Ngai, ni tucemanagia na maundu magaturituhira na tukona undu ucio utangihoteka, no ni wega guthiaga mbere ya Ngai na tukera Ngai uria maundu mahana, tukaumburira Ngai uria maundu mahana. Na githungu tugaga being vulnerable before God. Ukera mwathani maundu uria mahana, ukamuhe mbica ya maundu uria matariĩ utekuhithirira, na reke ngwire Ngai ni ukaga na kahe ciana ciake uhotani. He rugano runganagia muno thiini wa mandiko ma muthamaki. Rugano rũu rwa muthamaki wetagwo Asa, Jehoshaphat ari muthamaki wa Juda, na ni kuri hindi okirirwo ni thu thigari ciari nyingi muno, na aringithania thigari iria ciari nake na mabururi maria mamukagirira, akiigua guoya na kirigwe gwika atia. Na ni athire mbere ya Ngai na gituika vulnerable, akira mwathani, ithuĩ tutire na hinya wa kurua na andu aya matukiriire, ni kwari na mabururi matatu mokanite hamwe nigetha mamukirire, no akira Ngai mwathani, maitho maitu me kuri we. Reke ngwire my brother na my sister, ni wega ona tukirwa bara iria tutunganaga nacio thiini wa muturire, tugathiaga mbere ya Ngai na tugatuika open, ukaruta nguo ciaku ciothe mbere ya Ngai, no kera mwathani ndarie niguo ndarugama mbere yaku nigetha undeithie. Uyu ni muthamaki arugamire mbere ya jeshi yake, akirugama mbere ya andu ake mari othe na gituika vulnerable. Tuthoma maundu macio thiini wa Chronicles, Second Chronicles, kana maundu ma matuko ma tene wa keri murango wa 20 kuma muraini wa 10, lakini mbere muraini wa 10 mariko maraiga atiriri, na ni Jehoshaphat urahoya arauga atiriri, no riu haha hari na andu akuma Amoni na Maobi na kirima gia Seiru, nikio getagwo Edomu, aria wagiririe andu wa Israeli matharikire mabururi mao riria moimaga Misiri. Ni undu ucio makimeherera na matigana kumanina, takione kiria maragituriha nakio, tondu mokite gutuingata kuria watuheire gutuike igai ritu. Akauga atiriri muraini wa 12, we Ngai witu githe ndugukimatuira cira ni undu ri ithuĩ tutire na hinya wa kung'ethanira na mbutu ino nene iroka gututharikira. Tutiĩ uria tugwika, no riri maitho maitu niwe macuthiriirie. Jehoshaphat agituika vulnerable, agithie mbere ya Ngai, akira mwathani, nie githina giki ndi nakio ndingikihota on my own. Akira mwathani, nie murimu uyu ndirarua naguo ndingihota on my own, mwathani no yo ngindeithia. Mwathani gukirwo kuria njukirirwo wira-ini nie ndingihota on my own, we no yo ngindeithia. Mwathani mathina maria ndiratungana namo thiini wa biashara yakwa nie ndirundu ndingihota, we no yo ngindeithia. Gutuika vulnerable mbere ya Ngai. Ngai ni aruagirira aria matuikaga vulnerable mbere yake, no ria mamwiraga maundu uria mahana. Korwo no uthii na mbere guthoma chapter 20, no wone Ngai erire Jehoshaphat ndukurwa bara ino, ni nie ngukurwirira, na Ngai akimuhe uhotani wa magegania. Ti ni undu uriku urarua naguo muthenya wa umuthi, my brother, my sister. Ngai ni aheaga uhotani aria mathie mbere yake na magatuika vulnerable, aria mathie mbere yake na makamwira maundu uria matariĩ matekuhithirira. Amen. Twagiana session ino tondu session itu ya kiroko Nduma na Sound, na Ngai ni ndetikia Ngai ni gukwariria na ni gukumiriria na message ino. Reke tuhoe hamwe. Ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na watu encourage uhoro wa gutuika vulnerable, tuka mbere yaku tugakwiraga maundu uria mahana, handu ha kuhithirira tugoka mbere yaku na tugukwira bara iria turarua nacio,
bara cia family, bara cia wira, cia biashara, bara cia muturire, cia mirimu ire tugikorwo tukirwa. Jehoshaphat okire mbere yaku na gikwira maundu uria mahana, ndagire na hinya wa gutweka vulnerable ari mbere yaku, aumbulire maundu uria mahana. Ikingihera my brother na my sister, thini wa maundu maria marahitukira, mwathani umateithie kumaumbira uria mahana, na we utwike Ngai wako mahe uhotani. Nitwagutia na nitwagucokeria ngatho ni gutwariria na gutumiria kigo yaku. Thie na mbere gutwariria kima giki giothe, tuone uhotani waku uria ruaga bara na ukahotana thini wa miturire ya ciana ciaku, thini wa Kristo Jesu toheana twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na gwike wega. Nindacokia ngatho ni ndu waku kunyitanira hamwe na ni Samiano. Ngai nindakena ni gukuona. Ngai akurathime. Thank you Peter Njoroge. Indono kijira kumana thina wa sound, no ni twathondeka sound na indetikia no warathimo ni kigo kiu. Ngai amurathime na mwike wega. Nindimwendete. Tuonane rucio na urutani wa muthenya wa rucio. Mugie no tuko mwega. Ngai amwike wega na mutuge. Nindimwendete. Asante sana. Thank you muno.